Na ta uria gutanyetwo mathiko ma uria urari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga matafanio muthi wa kiumia mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya igongona rĩrĩa rĩetereirwo na mĩto mĩingĩ mĩhang'o ya mathiko no irathie na mbere. Na ta mutugo wa ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Aluo ikinya rĩa mbere ni kwanĩrĩra mũndũ nĩ akuĩte igongona rĩrĩa rĩũĩkaine ta Teroyoak rĩrĩa rĩonagĩrĩria mwambĩrĩrio wa gũcakaya na kũringana nao ni mũndũ wa hakuhĩ wa bamĩrĩ wanagĩrĩra ndeto ĩno. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndarama nĩ ihũragwo na ndũmĩrĩri ĩgakinyĩria arĩa marigicĩirie mũciĩ ũyũ na mũingĩ hamwe. Mũrũ wa nyina na Raila Odinga, Oburu Odinga, niwe wekinyĩtie mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa Raila agathikwo gũkinya ndũmĩrĩri ĩno na kũhũra cabi mĩbango ya mathiko kwambĩrĩria. To fulfill one of the Luo traditional rights. When you lose an elder, you have to come home and officially inform your people of what has transpired, and all the weddings, all the rites are performed here from his house. So I have come here officially to announce that Raila Odinga is no longer with us. Andũ a bamĩrĩ ya Raila magĩcakaya matarĩirie wendi wao wa gũkua mathĩgĩ na gũtĩa wendi wa Raila wa gũthikwo thĩinĩ wa mathaa 72. Jacob alikuwa nataka watu azikwe mara moja, akikufa namna hii kama anamaliza siku nyingi iwe siku 3. Asizidi hapo kwa sababu yeye anasema Wajaluo wanatumia pesa nyingi kusika mtu mmoja, badala ya kulipia kijana wengine hata karo yote inaenda kwa matanga. Kwa hivyo alikuwa anasema siku hizi tuwache tabia hiyo, tuendelee, na ikiwa iko matamba kama yake hii mtu asiwekwe mochari kwa siku nyingi. Maneno ya matawi ambaye tunasema matai inalete utulifu kwa wale wamepata msiba ingine, ama kwa mtu ambaye alifariki na akawachwa kwa barabara, unafunja matawi na unatupa kwake na unapita. Maya magithiaga na mbere kuri na mogarũrũku ma kuria mũingĩ ũkaherwo kanya ga kwĩrorera mwĩrĩ wa Raila Odinga kuma kĩharo-inĩ kĩa Moi nginya kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kĩa Mamboleo muthi wa Jumamothi, kũrĩa hingo 3 ikahingũrĩrwo mũingĩ oro hamwe na ageni a gĩtĩo arĩa magekinya mwena ũcio kũheana itĩo ciao cia mũthia. And has been said by the chair, that is the deputy president, yesterday, that the viewing will be at Moi Stadium. After consultation with the team, they changed, and we are here with the instructions from the chair, that the deputy president, that this will be the place where the function will be as the body arrives in Kisumu. So we came to see the place and then make the necessary arrangements, and then just to allocate how the mourners will be able to access this stadium. We have gate 5, we have gate 6, and we have the VIP gate. Ona kũrĩ ũguo, Commissioner wa kaunti ya Githumo Benson Lepar Morijo augĩte wanangi wa indo ndũgetĩkĩrio amuniku na watho gũkũ akĩũria mũingĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki kũngĩgakinya hĩndĩ ĩyo. There are a few cases of muggings and extortions within our city that cannot be allowed in law because it's criminal. So we request that all our mourners just do it in a peaceful way and observe the law to the letter. So we are going to open at least for the public 3 gates, entrance and exit, and the VIP area be controlled, and where as Salman Orimba said. So we expect this to be the venue, and we called all the supporters to come and mourn, but not to be rowdy. Nyũmba ĩno ya mwanya nĩ ya kĩririkano ya rũgano rwa bamĩrĩ njarie ya Jaramogi Oginga Odinga ĩrĩ kĩonereria kĩa ũtonga wa makinya ma kĩũteti marĩa matacũkĩtio nĩ andũ a bamĩrĩ na atongoria matiganĩte, ĩkĩrũgama ta gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũyũ na makĩria thabarĩ ya Raila Amolo Odinga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Yeah, so remember the famous